na ndaigua ciragania ngambandi cigana na ndetu ino nginya clarification ino rire ko ri ntiende ni njuru no selection ino rire ko ri urarigwo ire ko na njire hana atia na ni kuri rungi tungika tugacirithia makiria ndetu ino ya githomo tutige riu ningi gukigania na mithingi ya itonga na thini ni thengio tugicokereria no ngwire hingo tuma break hari akwiroreri kana ndumerete muno shows ciaku na ujitikirie njuge umwe wao ajira ndigathi na mbere itaugite na riu tondu ni njui ni aturoraga muno araita Lucy wa Gathogo ari mwena wa Nairutia ajira make sure ni ndageithia wa kihumo nicio ni ciagikinya kwa niaba ya riothe mararora na tucoke ni ajira atiriri we ena ciana irajoin university no riu toguo waigari twambe twiyurie models ici ciarehirwo na njira iriku na ciarehirwo niki mbere tugire matanya maingi mara thirikari ithondeka makome mega muno na ujitikirie njoke thutha haria CBC ikiambiririo andu othe ni marigirwo niki giki kiareho na makianjia kuga aca ona gukigia maundu maingi andu makirakara tondu gutiageire na kindu gitagwo public participation na njira ria yagireire koguo ri twambiririe thabari andu matoi mathie nako na maraingira ngari hana atia na njuge atiriri uhoro ucio kirehe maundu maingi tondu ona nginya kindu andu aingi mangiakeneire makenyite baru mathire makianjia riu kuhuthia makianjia kuhuthia CBC ona maugage ati ni cover 844 no ari kana ciana cia Israeli cioima Misiri ciakinyire handu ikirituhiro ni uhoro cikiuga aca we mutha tucokie kuria turari ona kurari na marenge no ona tondu ariri andu matiamenyaga tugie model ino kihumo kiao kana objectives ciao ciari cia kuiganania na guthondekera maundu wega fiu no muingi wa Kenya ndwamenyithirio na angikorwo we ni indo ndiraguthondekera nigetha uri ni bati gukuria ukuria menu ihana atia tucoke tuikare ho tuge nie ndiendaga gitunguru kiingi ni nyendaga kabiribiri na ni nyendaga kina na kina andu magaikara thi mageka kindu itagwo public participation tondu iyo ni kindu kiendekanite thiini wa katiba ya bururi na tukauga atiriri andu aria maikarire thi mayo kana constitution especially ino ya 2010 me maundu maingi muno mathondekete mega no riu teno irokire riria twathire participation ni mukerwo ati ni ta mwathie tu kora bus stamp igutwike tu ni muthire ni mwaririe no maundu na matuitwo ni makwendo mathie na mbere no hanyita mbere fiu ugitu andu moritie kiurio ta kiuoria tulimenyaga atia mwana wa Gitonga mwana wa muthini kana tuge birds icio ciothe cirerwo ri tulimenyaga atia no fatie kuheo besha kiasi giki no fatie kuheo besha ugu no fatie kuheo ici tukirwo ati ni gukugia na kindu kiretwo scientific assessment ati we wona waihuria application yaku ni kurimenyekaga we wagwa kiwango kiriku na tondu nitui Kenyans nia kwiragwo uria mbegu ikurite niguo matunda mahanaga na riu tondu ni ndiramenya ni ngenda ku benefit guoya application jihurie ni uraheagwo bursary primary ndiraheagwo chief wakwa nyetagwa tugakihuria maundu magathie na mbere income yanyu ihana atia ngauga gutie na income onokorwo hena ka income in short ira ndiroiga ni atiriri twauga ni tuhuthire scientific survey turakinya hau Kenya ati ni kuhota kurehe uhoro cio na njira yagireire ni undu woguo ri ukona uria tugaga ni moderation ikurehe uiganania hatire uiganania cikurehe riu maundu maingi ciana nyingi cietigire guthie university tondu irona besha ici already ni besha nyingi aria angi mathie mambiririe taru nitonire nginya last year makinya handu hariho makona aca ni uhoro ndihota maka withdraw koguo ri mwicho uhoro guthie atia universities citu cigukorwo citari na ciana cia kuigana ati ndagitari tondu tukiri haha ende thoko githomo nikio kiigananagia itonga na muthini ndireciria atiriri grade iria mundu akanyita akiuma form 4 ri nicio cimaigananagia othe kana wi muthini kana wi gitonga kana wi na tukagia na equal chances cia guthii thiini wa university tondu no gitu no ko tukiria tongu na muthei genda guthomithia wabe wika harambe kai tutaki nyamu tutaki kimiganania tu ukono akinya grade ya guthii university thirikari eko ihingurite mirango yothe mundu othe na university ni uko ndi kwenda runi ri to no ngaruri hati kuheo ri ni ndigane na ruo na tutige gutuika ithomo tari gia itonga na thini
tondu nau kabere ri ona thaa ici no gukoragwo na andu makirihagira mundu takinyirie ngirĩndi akauga ati ni no ngwenda guthoma. No njuge wauga undu wa bata muno na heane example no ndikugweta mundu na ndirauga. He mwana ndatwarire kundu thukuru fulani, na agituika ni akuhe uteithio ni andu akuma miena na miena. Mwana ucio ni uria anjitire rimwe akinjira ciana iria ingi na akiuga we ndakwenda guteithio, reke tu onokorwo ni mbeca cikwaga kaba age guthie na mbere na guthoma, tondu mwana onake ena feelings ciake. Na akorwo githomo ni gia kuiganania ri no njuge piu tucoke tuthie drawing board. Mbere biu ni tukugite horo wa bursaries. Gutika utuika bursaries cia categories mwanya mwanya ciothe cikirwo consolidated account citeithie ciana citu. Tucoke oroho tondu bururi wena jukumu ya guthomithia ciana ri tuge uhoro wa kuga ati funding models na andu reke tuge kiu ni githungu kiingi kiigo kando, tuge turenda ciana citu cithome na tuyurie turathomithia ciana nige turenda ma engineers, turenda madagitari, ni turenda atangari, turenda andu a category ciothe tondu already Kenya tutire na andu akuigana. Koguo thirikari yekete invest na o mwana urathie university ndakaimo kanya. Na tuge atiriri uhoro wa kwira ciana ati ni taroni maraheo mbere biu ni uramamakia tondu urakira kona atiriri ngarikia thukuru ndena milioni 1 loan kana milioni 5 na gutire mawira riu gutura ndindika gufuata gwa acha ndikwenda reke geikare. Koguo no njuge atiriri togu wagweta proposal no enyito na enyito ni andu aramena uigiriki thiini wa bururi witu. Reke tuge model eno onokro yale ya guteithiriria Kenya ma university. Kenya begwire kaundu kamwe universities nyingi cia Kenya citirahota kuriha ma professors. Nyingi ni bankrupt. Matire no hoti na no do mismanagement kana kwaga proper funding. Koguo tuge atia reke thirikari ikamenya twina ciana 800 irathie university A na irenda mbeca ici ciana icio cikarugamiriro. Aria getoguo otoguo tandu ria twathomaga ri ithu twaheagwo ginya kindu getagwo bona boom. Ukona ati andu marakorwo mena ginya mbeca cia meikarire na andu na gutiare na stress ona nini. Na he kanyamu andu mangire hari hihi mundu ari kanyamu affordable hari andu othe. Gagutuika atiriri ni ta kwiyandikithia we yandikithia no kithomo ni jukumu ya thirikari uhoro ni wakabo ni uhoro possible. Koguo uhoro wa model tondu andu fiu thiini wa bururi andu matire maramenya model yo na matiramenya ndandeke tuge uhoro wa ma ona riria uraigua ciana cigithie aingi ao marathie mecingo upande tondu matiramenya kana ni makarikia thabari ino. Na riu tondu kwi marua merigite gutumwo ta wiki igiri thiru munene wa bururi akiuga acha marua macio mothe reke macokio ithe matietirio oguo metirio ri tuge umuthi twina national debate thiini wa Kameme TV na debate ino ni twatua undu umwe ni twahitukia resolution model ici cituike revisited na thirikari yo jukumu yayo itige guthutukania ciana citu. Reke tutige kuga ati we umite kwa Gitonga we umite kwa Mutheni we umite kwa Gitonga ri ni urari haigoti na we umite kwa Mutheni urari haigoti. Koguo tondu tugeragera bara emwe tariu turagera super highway tutugaga ati lane ino ni ya Itonga gererani hau ino ni ya Inyuagi kigererani haha ithuothe turi kindu kimwe. Na njuge riria turathutukania ciana citu tukwegwa we ukurihirwo tondu we wi Gitonga we ukurihirwo uguo tondu we Mutheni mentality yo ikaigira thiini wa ciana citu makamenya twi bururi wa irathi kuri aria mari na kuri aria matari. Na tugire atia ciana citu cikirikia form 4 mwana agia A irrespective ya kuria imite okorwo athi gwika medicine agathi gwika medicine agia B okorwo athi gwika ki agathi ageka kiria kiagirire. Koguo ri reke tuge horo wa githomo tunengere thirikari na angikorwo hihi ni mekuya kahinda ga guthondeka model icio ri macitue affordable hari ciana ciothe. Thegio tondu oguo ndagitari wakiuga mundu ucio arikia tuika ndagitari ndagathia uthondeka Itonga agathondeka andu othe a Kenya. Mathaa makwa ni mainikiriria ukumera ati tukiinuka ni nguga tuongererwo ndagika ni kire ni thengio muno andu athe magutwiroreire muthenya wa umuthi no ndimwire tutinarikia debate na otoria murona ni muhetwo avenues cia kwandika maundu guku thiini wa Kameme no muthie na mbere kuheana maoni manyu tondu ni njui wega fiu anene aingi ni mathikagiriria Kameme TV. No njoke njuge atiriri ciana citu rira muracoka third term
aingĩ mwathi gwĩka kĩgeranio kĩa form 4 na arĩa angĩ nĩ mareka kĩgeranio gĩa KPSEA. Tũtigetĩkĩre kũhenio nĩ andũ atĩ kũiya kĩgeranio nĩ gũgatũtwara handũ. Nĩ twerwo mũthĩ atĩ arĩa maiyaga kĩgeranio makagĩa grade citarĩ ciao matirĩkagia university. Tũgĩe na ũigĩrĩrĩki na inyuĩ arutani na aciari mũtigetĩkĩre kwĩra ciana atĩ kũiya nĩ gũteithagia. Kũiya gũtiteithagia. Na watongoria aitũ rekei tutuike andũ realistic he maũndũ mothe na tuona andũ maratũnyitĩrĩra wega aidha na mawazo kana ideas handũ ha kũmahũra tũkamanyitagĩrĩra na njuge atĩrĩrĩ mũndũ ta wa kĩhumo tona nĩ arehaga ataramu aingĩ a gĩthomo rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ona mũtimũ ĩtaga Mumu Consort tondũ akoe na maũndũ maingĩ mũno nguga ciana citũ mũgĩcoka mathukuru next week mũgĩe na ihinda rĩega third term na acio mareka kĩgeranio twamwendithĩrĩria wega hingo ciothe. Finally arutwo othe arĩa mathomagĩra thĩinĩ wa thukuru ya Sharp Education Center thĩinĩ wa Kayole nĩ twamwĩra inyuothe mũikare mwĩharĩirie nĩ tũrahingũra next week na ũrĩa twarĩkanĩire ũhoro wa laboratory njerũ nĩ thondeke na nĩ wega andũ othe no moke meyonere. Thank you. Nĩ wega mũno ndagĩtarĩ tondũ mahinda macio na nĩ tondũ ũguo twakorwo tũgĩtirithia makĩria maithaa rĩmwe na ndagĩka 10. Thank you. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtiriha na nĩ mũrakĩruta wĩra mwega kũrĩa koguo gũthomithia ciana. Thank you. Nĩ wega nĩ tũcokagia ngatho. Karibu sana. Reke nyambe ngũririkanie cia mbeca nĩ tondũ mbia nĩ itũmaga mũndũ agĩe korugarĩ atararĩ nako. Nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano na waya kwĩhotanĩra nginya kĩmatika kĩa 500. Nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe ũgũcagũra box ĩmwe tondũ na ithano na noni nĩ agũkũnengeraria nginya 500 kuma rĩikarĩka rĩrĩ twakĩingĩra gũthiĩ na mbere nginya irĩ kĩgera thaa 4 niwe agũkorwo akĩnyitĩrĩire mũthĩgi no gũkorwo anyitĩrĩire kĩbara nĩgetha akorwo agĩgĩtũtereba nginya tũrĩgĩkinyia thaa 4 ũguo ndũgathiĩ handũ na nĩgetha ndũgakĩrũgĩrwo nĩ ũndũ oro wothe. Ithuĩ twĩ nĩ ndagĩtarĩ tutinanyotũkaga cai reke tũgethe kangĩ na nĩgetha nawe gũtige moko-inĩ ma noni ona ithuĩ tũrĩ gũgũtire kũrũ tũthiĩte na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Kĩndũ ngĩhoyagĩra no atĩ mwathani atwarane nawe amũrĩkĩre makinya maku na nĩgetha ũtuĩke wa kũhotana ikĩro-inĩ ciothe. Ngai njega mũrore magũkũ.